Umuthi turakũngũĩra kiumia gĩa 17 kĩa mwaka C wa kanitha. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa kĩambĩrĩria 18 kamweri ka 20 nginya ka 21 ka 23 nginya ka 32. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Matukũ-inĩ macio Mwathani akiuga atĩrĩ, mũkayo ũrĩa ũkaithanĩtio nĩ Sodoma na Gomora nĩ mũnene, na ũhĩtia wakuo ũkaritũha mũno. Rĩu nĩ ngũgĩikũrũka ngarore kana nĩ gwĩkĩtwo maũndũ maringaine ki na mũkayo ũcio ũkaĩtwo nĩ ũndũ wakuo, o ũcio ũnginyĩire, na akorwo tiguo menye. Nake Iburahĩmu akĩmũkuhĩrĩria akĩmũũria atĩrĩ, anga ũgũkĩninanĩria andũ arĩa athingu ona arĩa aaganu hamwe? Hihi no gũkorwo nĩ kũrĩ andũ athingu 50 itũũra rĩu? Anga wakĩnina kũndũ kũu na ndũkũhonokie nĩ ũndũ wa acio athingu 50 mekuo? Kaĩ gwĩka ũguo gũtikwagĩrĩire, atĩ ũraganĩria arĩa athingu na arĩa aganu, arĩa athingu magakĩringanio na arĩa aaganu? Kaĩ ũguo ndũkwagĩrĩire? Ũrĩa mũtuanĩri wa thĩ yothe-rĩ, githĩ to atuanagĩre o ũrĩa kwerekereire? Nake Mwathani akiuga atĩrĩ, ndona andũ 50 itũũra rĩu rĩa Sodoma, nĩngũhonokia kũndũ kũu guothe nĩ ũndũ wao. Nake Iburahĩmu agĩcookia akiuga atĩrĩ, rĩu-rĩ, ona harĩa ndĩ o rũkũngũ na mũhu-rĩ, nĩngwenda kwarĩria Mwathani atĩrĩrĩ, ĩ hihi hangĩkorwo hagĩte andũ 5 thĩinĩ wa acio athingu 50-rĩ, anga wakĩũnũha itũũra rĩu rĩothe nĩ ũndũ wa kwaga acio 5? Nake akiuga atĩrĩ, ona ndona andũ 85 kuo, ndikũrĩũnũha. Ningĩ agĩcoka akĩmwarĩria o rĩngĩ akĩmũũria atĩrĩ, ĩ hihi kũngĩkorwo kwĩ 40? Nake akiuga atĩrĩ, ndatiga gwĩka ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa acio 40. Akiuga atĩrĩ, Mwathani ta nĩatige kũrakara-ĩ, njoke njarie. Ĩ hihi kũngĩkorwo kwĩ 30? Nake akiuga atĩrĩ, ndona 30 kuo-rĩ, ũndũ ũcio ndingĩwĩka. Ningĩ akiuga atĩrĩ, rĩu-rĩ, no ngwenda kwarĩria Mwathani atĩrĩrĩ, ĩ hihi kũngĩoneka 20? Nake akiuga atĩrĩ, ndatiga kũrĩũnũha nĩ ũndũ wa acio 20. Ningĩ akiuga atĩrĩ, Mwathani ta nĩatige kũrakara-ĩ, njoke njarie o rĩngĩ rĩmwe atĩrĩrĩ, ĩ hihi kũngĩoneka 10? Nake akiuga atĩrĩ, ndatiga kũrĩũnũha nĩ ũndũ wa acio 10. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 138, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: mũthĩni nĩakũhoya na Ngai nĩakamũigua. Mũthĩni nĩakũhoya na Ngai nĩakamũigua. Nĩngũgũcokeria ngatho na ngoro yakwa yothe, ngũkũinĩra ngĩkũgocaga ngai ciothe irĩ ho, ngũinamĩrĩra njerekeire hekarũ yaku theru. Icokĩa, mũthĩni nĩakũhoya na Ngai nĩakamũigua. Njokerie rĩĩtwa rĩaku ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi waku, na tondũ wa wĩhokeku waku o naguo, amu nĩ kũnenehio nenehetie uge waku kũrĩ maũndũ marĩa mangĩ ma rĩĩtwa rĩaku mothe. Mũthĩ o ũrĩa ndetanire, we nĩwanyamũkĩirie, nĩwanyũmĩrĩirie nĩ kũnjĩkĩra hinya ngoro. Icokĩa, mũthĩni nĩakũhoya na Ngai nĩakamũigua. Nĩ ũndũ ona gwatuĩka Mwathani e igũrũ mũno, nĩaroraga mũndũ mũhoreri, ĩndĩ ũrĩa mwĩtũgĩria akamũmenyera o kũraya. Ona ingĩtuĩka wa gũthiĩrĩra mĩnyamaro-inĩ, we ndũngĩaga kũrurumũkagia muoyo wakwa marakara ma thũ ciakwa. Icokĩa, mũthĩni nĩakũhoya na Ngai nĩakamũigua. Mwathani, maũndũ makwa nĩakamakindĩra. Ũtugi waku Mwathani nĩ wa tene na tene. Wĩra wa moko maku-rĩ,
ndukana utiganirie. Icokia, muthĩni nĩekũhoya na Ngai nĩakamũigua. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa ma mũthure Paulo kũrĩ andũ a Kolosi, Akolosai 2 kamwari ga 12 nginya ga 14. Ariũ a Ithe witũ, nĩ mwathikirwo hamwe na Kristo hĩndĩ ĩrĩa mwabatithirio, na nĩ thĩinĩ wa ũhoro o ũcio mwariũkanĩirio nake, nĩ ũndũ wa kwĩhoka wĩra ũrĩa Ngai aarutire rĩrĩa amũriũkirie oime kũrĩ arĩa akuũ. Na inyuĩ mwatũire mũrĩ akuũ nĩ ũndũ wa mehia manyu, na tondũ wa gũikara mũtaruĩte mĩĩrĩ yanyu-rĩ, nĩ inyuĩ Ngai ekĩrire muoyo hamwe na Kristo nĩ ũndũ wa ũrĩa atuoheire mahĩtia maitũ mothe, na tondũ wa ũrĩa ahurire ũhoro wa gũtũcuuka ũrĩa wandĩkĩtwo mawatho-inĩ na warĩ wa gũtũhoota-rĩ, agĩkĩweheria akĩũhũrĩra mĩcumarĩ mũtharaba-inĩ wake. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mwathani ekuuga atĩ, hoyai na nĩ mũkũheo, mathaai na nĩ mũkuona. Ithe wanyu nĩoĩ atĩ nĩ mũbataragio nĩ indo icio. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 11:1 nginya 13. Hĩndĩ ĩmwe Yesu arĩ handũ akĩhoya. Rĩrĩa arĩkirie kũhoya, mũrutwo wake ũmwe akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, tũrute kũhoya o ta ũrĩa Johana arutire arutwo ake. Nake Yesu agĩkĩmeera atĩrĩ, rĩrĩa mũkũhoya ugagai atĩrĩ, Awa, rĩĩtwa rĩaku rĩtheru rĩrotĩĩo, ũthamaki waku nĩũũke. Tũheage o mũthenya irio ciitũ cia gũtũigana, ona ũtuohagĩre mehia maitũ, nĩ ũndũ ona ithuĩ nĩtuohagĩra arĩa othe matũhĩtagĩria, na ndũgatũtware magerio-inĩ. Nake Yesu agĩthiĩ na mbere akĩmeera atĩrĩ, nũũ wanyu ũngĩthiĩ kũrĩ mũratawe ũtukũ gatagatĩ amwĩre atĩrĩ, mũrata wakwa, he mĩgate 3, nĩ ũndũ ndĩ na mũrata wararĩrĩra gwakwa na ndirĩ na kĩndũ gĩa kũmũhe. Nake mũratawe arĩ thĩinĩ amũcokerie atĩrĩ, tiga gũthĩĩnia, nĩhingĩte mũrango, na niĩ hamwe na ciana ciakwa twĩ toro. Kwoguo ndigũkĩra ngũnengere. Ngũmwĩra na ma, ona atangĩũkĩra amũnengere nĩ ũndũ wa ũrĩa mendũgũ, no nginya okĩre nĩ ũndũ wa ũrĩa aratinda akĩmwĩta ategũtigithĩria. Kwoguo ngũmwĩra atĩrĩ, hoyai na nĩ mũkũheo, mathaai na nĩ mũkuona, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Nĩ ũndũ mũndũ o wothe ũhoyaga nĩaheagwo, na ũrĩa ũmathaga nĩonaga, na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩahingũragĩrwo. Nĩ mũciari ũrĩkũ gatagatĩ-inĩ kanyu ũngĩtio thamaki nĩ mwana wake nake amũhe nyoka, kana amwĩtie itumbĩ nake amũhe kang'aurũ? Angĩkorwo inyuĩ ona mũrĩ oru nĩ mũmenyaga kũhe ciana cianyu indo njega-rĩ, githĩ Ithe witũ ũrĩa wĩ igũrũ ndangĩkĩrĩrĩria kũheana muoyo mũtheru kũrĩ arĩa mamwĩtagia?
Ejiri ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo. Ona eritwo ndekuhingũrĩrwo, mũndũ ũcio wathire kũrĩ mũratawe ũtukũ kũhoya mĩgate, athire na mbere kũringaringa mũrango nĩ ũndũ wa itũmi ithatũ. Wa mbere, nĩendaga gũtuga mũgeni ũrĩa wararĩrĩire gwake. Wa kerĩ, nĩamenyire atĩ mũratawe nĩamũiguire na akĩigua bata wake. Na wa gatatũ, nĩamenyaga atĩ mũratawe arĩ na mĩgate. Na Yesu akĩheana ngerekano ici twaigua, nĩ ithuĩ arera tũhoyage tũtegũtigithĩria kana gũkua ngoro, tondũ wa mbere, Ngai nĩ mũtugi na mũtana. Wa kerĩ, Ngai nĩaiguaga mahoya maitũ. Na wa gatatũ, Ngai ndanyihanyihagĩrwo, ena ũhoti wa gũtũhingĩria mabataro maitũ. Nĩ tũkĩhoei tũtegũkua ngoro kana gũthethũka, na tũhoyanagĩre. Gĩtũmi rĩrĩa twathiĩ na mbere na kũhoya na kũmatha na kũringaringa mũrango, nĩ kuonania atĩ nĩ twĩhokete wĩhokeku wa Ngai, na tũgetĩkia atĩ Ngai nĩacokagia mahoya maitũ kũringana na wendi wake. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ.